njoke na thutha tondu ni njeregereire muoyo akerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakia igũrũ nyũmbare no nĩ nene na ningĩrĩ hinya ona ndĩrĩgĩrĩire gũtoria Yeah.
Maai waingira rungu rwa maai kiria gitumaga andu marigwo ni kigia tuma mundu acenji he roho umaga maai ni ukaingira thini wa mundu umuciaraga ringi hindi ria Jesu tugothomaga haria haria tuma ria tugothomete thini wa ibuku ria ruka ithatu aingerio maai ni roho wa Ngai ukiuma iguru ugiuka ukiingira thini wake koguo ria waingira maai ni mwatonyanio na maai na nikio gitumaga rucini we uthie bafu ugethambe tondu ni utheraga koko gikaingira naguo ruwe kubatithio ni utheragio mehia na wona wathehio mehia tutheragia mundu thini wa thakame ya Jesu na thakame ya gatrume ni utheragia na tugana ni thini wa ritwa ria Ngai ithe ria Ngai mwana na Ngai roho mutheru tondu utatu mutheru no nginya twaragiririe tutingiuga ati ni kuri ona mwoko rutarutwo Ngai ithe God the Father the Son and the Holy Spirit wona twetekaniria iguru rigatuika muira tondu horo cio niguo kwagireire na kubatithagio mundu ria Ithe wa matuini
Mwethejeri moigwatha. Amina. Owe Ngai we hinya muno. Amina. Nitutoranite nawe ikireka ona ikinya gwa ikinya. Amina. Kuma riria tukinyithirie makinya maito giikaro-ini giki. Yes. Na ru twethe inie wa Maai Mwathani. Amina. Na togwo ciugo ciario ni ndungata yaku. Amina. Muthenya wo muthi Mwathani. Yes. Tukirinda faro mufia wa kagonye Maai-ini maya. Yorabi. Dawa ithe witu amatu-ini kirumige yothe kimweherere. Amina. Oru othe wana murumirira. Ona ndira ciothe ithe witu amatu-ini. Maai maya mamurengererurira. Na kuma omothe ithe wake gogona umutue kiumbe kieru na uthamake thiinie wake wambiriria kwionania tondu kuma omothe Mwathani ni kuri na ituika riagia ho Maai maya me muira ndungata ici ciaira Mwathani ona muraika munene e muira wa igongona rio muhuthu Ngai ithe witu amatu ni twatheria giikaro giki ini wari twa ria Ngai ithe muriu ona roho muthu ri gukunyita haha gukunyita uguo gukunyita haha ni uru biga kanwa so biga na nie na hinya na wathani wa uthinjeri amina no tugatoria Ngai ahete amen na wa umothe ni natwa ne kuruta igongona ndongeretio ni igoro ona ngatongorio ni roho wa Ngai amina tondo wa gukurwo ndi mwega no ni gukurwo ndi mwamure amina Ngai wake gongona ndaithia guciara ndungata eno ndambe ciara thaini wa roho Ngai wake gongona amina ndambe ciara thaini wa Maai Jehova Ngai amina ndambe ciara thaini wa utungata Ngai amina uria Elijah ciaraga Elisha mothe ndaho igoro ritikire kunjigwa Ngai wake gongona ndaiguite ni egutia maguta makwa maria wekirite iguru riakwa na nio wanjiria nduikage murathi mania ndikana nyitire mundu laini ndikana nyitire mundu njira ciake ndikana he mundu Ngai wakwa no nduikage wa kurathima na kuoho na muhorera maundu manene na muhorera guthere makugacira na muhorera huduma na Ngai wakwa na muikira maini maya Jehova kumuthondekera kirikaniro kia matu kireke kagiro ni roho mutheru ugiakirwo ni araika Jehova na iguru nituike muira Amina. Mudanya wa umothe. Yes. Paolo Mosea Kagonye. Amina. Twa muikiria maini maya. Amina. Ni wale twa ria Ngai. Amina. Ngai mwana na Ngai roho mutheru. Hey. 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 Receive it now. Amen. Amen. Receive it. Receive it. Amen. Amen. Yes. Makagaya
Are Jehova ne marakara mayu ona keru bimote ora biro mwathani etina ine are ono kyo eo ema emagwira ba meya madire o digunu zamaki wakweokeka are uthunda uthingu ane madhuiroro ama oire metago iduki amete miumu Nimeta womigwa na ne marima. Amen. Amina. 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 Leo kwenye wao bado akina mai kaka kile kano namo. Amen. Naduga tayi haa na muda hizi. Amen iki. Na maudu mai anedo wa kwai. Bado bado gini mero lagi da. Tutimeka ane kuriwo. Asha. Tutimeka ati todo. Nitureda kuonwo niguo no tumekata biguru ne rauga amen turathire mwaka mweru turaruga maigothe turamo koiguru tuuga nitwaingira kirikano ni kya mwaka mweru na turandikiria happy new year na tuuga kiza wa hii ungigeta ungikenda gutoria thondeka irikano ciaku na ngai na ugacieru hathia dukata isi nyingiro na twina cio haha ni ara tukoretwo tunyitanite moko mwaka mugima amen every thursday tukihoera uhoro wa motu ngata maitu na gari tola tukawa kuonekana amina na tugite na stage ina muno tuonete thiri ni tuli yetu amen kugo tugikoo tutirotha rwa mudu turenda urenda rutola rwa iguru amen na ndikwenda kugo ho ehe ati maudu mara mothe twiriragiria amen maciaragirwo bombeini in jesus bombe ingikorwo ici amiguwa tondu meigwa ni kuga no ginyo sacrifice amen tugateno go sacrifice koigwa ni guka kuingira maini maya ni kwamba gwitwiria na kaiguithika atiganya bataire kumuciara ringi na roho amen tondu tugatoria wi mbere thini wake ni urenda kuongongerwo kwa batana amina na tondu njwe ngai witu ni agwika uguo na ngai witu ni akuringa kiama gwanda rukumwira na kuyandira gwake anyitwo guo ko kahora ngirio kahora muna viwa ngai okero haha tondu atete magutanaga tia kigongona giki na kaigwa mugambo wa Jehova oke aciarwo ringi niguo